Sisi hatuna MOU na mtu. Thikũ nini thutha wa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩa maine kĩa Jubilee David Murathe kwendekithia mũnini wa President William Ruto gũkahurũka wĩra arĩ hamwe na President Kenyatta mwaka-inĩ wa 2022 na gũtiganĩria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ateanĩirie mĩario ĩno ya Murathe. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro thingira-inĩ mũnini wa iregi mwena wa Mombasa, President augĩte Jubilee ta ciama iria ingĩ cia kĩũteti marĩ na mũbango na mũtaratara wao wa ũtongoria, huku agĩkũmithia arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ũteti ũtarĩ kĩene. Wale ambao wanaongea hiyo wanaongea yao. The party still there. Yangu mimi najua tuko na chama yetu, tutakuwa na mpango yetu huko mbele, kama vile wale wengine watakuwa na mipango yao, lakini lazima tutayarishe kwanza nchi ya? Kulingana na vile tumeanza kuongea hapo na ndugu yangu Raila, kuhakikisha ya kwamba damu ya Mkenya haitamwagika tena kwa sababu ya siasa. Ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga thutha wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ĩkoretwo ĩrĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Jubilee, gũkũ aingĩ magĩkuruhania Raila na kũhũthĩra ngirimiti ĩno kwarĩra ndama ciake mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. We have never for one day spoken about 2022 with Raila. So I am surprised when I start seeing people, oh, I don't know, we are talking, we are talking about, we are talking about things that we believe if we can fix them, we have fixed them for generations to come. Murathe aririe mĩario ĩno kaunti-inĩ ya Vihiga akiuga gũtirĩ ngirimiti yekĩranĩirwo ĩkĩendekithia gũkanyita mbaru Ruto gĩthurano-inĩ gĩa 2022, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria aingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ati ni lazima tutamsupport 2022. Kama walisikizana hiyo na Uhuru, hiyo ni yao. Thengia wa maya, President nĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩa kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kaimana, kũrĩa rĩu athingatĩte rũhonge rwa magoti kũnyita itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra mbara ĩno ndĩna thata, ũndũ ũmwe na gũthingata atongoria othe kwaga kũingĩria ũteti harĩ mĩhang'o ĩno ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. So we must battle corruption together, right? And we cannot associate, just as we don't associate HIV with any tribe, we equally cannot associate corruption with any tribe. This is a curse. This is something that we must, regardless of what political party you belong, what ethnic community you come from, what race you are, this is a fight that we must join, together. Ngiribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.